Ũhoro waku Kenyo, wathiĩ kũ? Kaĩ ũtathiaga kanitha na ũmũthĩ nĩ kiumia? Ndathiĩ mbũrũrũ niĩ, rĩu kanitha mũthiaga kumia kĩ? Kaĩ ũtoĩ mũkũri nũ? Nĩ njũĩ akũrinũ aingĩ mũno nginya baba agĩkoragwo e mũkũrinũ. Niĩ ndinakũria mũkũrinũ, ndakũria mũkũri, ũrĩa ũkũraga andũ kuma gwa caitani. Kaĩ andũ makũragwo? Niĩ njugaga no magego tu makũragwo. Ũcio nĩwe ũ? Mũkũri etagwo Jesu Kristo, na nĩwe mwana wa Ngai. Ndũrĩ waigua rĩtwa rĩu? Mwathani Jesu niĩ ngoragwo ndĩmũtambũrĩte takĩ. Na nĩkĩ gĩtũmĩte wage gũthiĩ kanitha angĩkorwo nĩ ũmũtambũrĩte? Thiĩ kanitha mũthenya wa mbũrũrũ arabu mbũrũrũ cithio nũ? Gũthiĩ kanitha nĩ gũkĩrĩte gũthiĩ mbũrũrũ Kenyo. Jesu nĩendete twana tũrĩa tũthiaga kanitha. Niĩ njũĩ Jesu endete twana tuothe. Twana tũrĩa tũtathiaga kanitha tũgathiĩ gwa caitani Kenyo. Ta menyerera ndũkanakorwo ithabu-inĩ rĩu. Rĩu kũu gwa caitani gũkoragwo na kĩ? Kũu gwa caitani gũkoragwo na mwaki ũcinaga andũ na ndũthiraga. Na mwaki ũcio no ũhĩhie mbembe? Ũcio nĩ mwaki ũtathiraga ona mbembe ndĩngĩtigara. Basi niĩ ngaũthugumĩra ũhore ndigie kanini gaguo ũtangĩhĩhagia mbembe. Kenyo kaĩ ũgũrũkaga? Nũ ũkũhenetie atĩ no wĩke ũndũ ta ũcio? Ũguo ti gwĩtambũra? We ũkwendwo mahoya.